Makiuga nĩ ũyũ kana tiwe kana nĩwe, tondũ wa mbere tũcoke bara nginyo thikũ 140 ago, kĩndũ mĩeri 4 na nuthu, ndagĩtarĩ cia Kiambu through KMDPU nĩ ciathire on strike, na ciathiĩ on strike normally rĩrĩa mũgomo wagiũka, gũkoragwo kwĩ arbitration tondũ nĩ industrial action. Arbitration ĩgagĩũka, aya magĩikara mwena ũrĩa makoiga maũndũ marĩa marenda, nayo thirikari ya Kiambu ĩikare mwena ũyũ yuge maũndũ marĩa yũĩ nĩgetha ĩiguithanie marĩa mekũiguithania makorwo mena return to work formula. Rĩu thikũ icio ithirĩte, nĩ kuonanĩtie ta gũtakoretwo kwĩna ũiguithanio gatagatĩ ka ndagĩtarĩ na thirikari. Tũrĩ o hau, gũgakorwo ndagĩtarĩ nĩ maroiga gũtirarutwo wĩra Kiambu na ciana nĩ irakua na manyina mao nĩ marakua, na gũkerwo nginya namba ngwĩciria nĩ waiguire gũkĩrwo nginya 135, gũkerwo maũndũ maingĩ, nayo thirikari ya Kiambu ĩkoiga gũtirĩ mũndũ ũkuĩte, nĩ kwega na services nĩ irathiĩ na mbere. Ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ inyuĩ ndagĩtarĩ mwathire mũgomo mũcoke wĩra, na mwacoka wĩra gũtirĩ thĩna. Rĩu gũgakorwo kwĩna mũgucanio, na ũrĩa rĩu tuonete rĩ, mwena-inĩ wa mandagĩtarĩ rĩ, marathiĩ o magĩkinyagĩra o magĩkinyagĩra. Nĩ twerirwo atĩ iyo nĩ kwarĩ na mũgomo, na tũkĩrwo atĩ anga mũgomo ũcio wahota gũkorwo nĩ waingĩrĩirwo nĩ ateti, ti wa arigitani, no nĩ twakĩonire mũnene wa KMDPO akĩaria akiuga ũhoro, akĩaria ũhoro wa mũgomo ũcio. Rĩu kuma hau rĩ, ira ningĩ nĩ tũronire nayo thirikari rĩ nĩ yarehe makanitha. Ndiũĩ makanitha mau nĩ marĩkũ, no nĩguo ndaigua news-inĩ nĩ ĩrarehire makanitha, na makanitha marathiĩ thibitarĩ-inĩ na maroiga atĩ nĩ kwega na andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũrigitwo, gũtirĩ na thĩna. Rĩrĩa hegũkinya Ceceni hakuhĩ nawe.